shikilia kidogo DJ. Shikilia kidogo. Asante. Kumbe ni mwabatile kile ukameo hau. Ogo ni mwabatile. Ndio toa mwikira nikyo ndamurunga miogo. Thank you muno. Ora DJ. Ora DJ soge mau. Niko koreto ngitariria horo wa Jose. Na ngutaragiria andu ame online. Na ngumera ka Jose wa Bidanino. Na Jose wa Bidanino ria mukuigwa rwimbo rwake riu. Na ndio tũrete kũingĩria kanitha ũyũ wone mũrona gũkũ ũyũ wothe mũronio gũkũ andũ online ndakaire Jehova niguo turathi tuthite naruo turekinya nginya haria he mutungati amukire Jose ithu tugo iwega nigetha hakorwo he hega tondu uyu ni ndungata ya Ngai turathi okahora igongona ria kirathimo au Ngai neni tuherwe kwa mundu wa Ngai ndio wathi kahora muno au ni hega
Gwenda tuhoe nigetha twambiririe ithe tugoi andu kama takwenda kuhoya ni mukwenda tuhoe na tondu ringi mundu wothe wi gukorwo agekanya ga kwaria haha gukuhe ndagika imwe uria ungienda kuhoya nundu wa Jose ugwete ho ithe tiguo tondu kiugo giaku kimwe no kimutware haraihu twacoka twarikia kuhoya ndagika imwe mutungatiri Kimari niwe gutuhingurira na mahoya acoke amukire Jose no amuonie ha guikarira no amuhe gite hare na ipokuona hagirire ithe tiguo kwi muthenya ona